Thutha wa guthiururuka matura matiganite ma bururi akiendia kioneki giake gia gwikira hinya kiama kia DCP, mutongoria wa kiama giki Rigathi Gachagua ni atungirio igutha ni igoti ria gucokia CIRA riko riria riakinyaniirie ati ahagurirwo uria kwagiriire gigatiba. Thutha wa itua riu gukinyanirio, Rigathi Gachagua akiuga egucoka na mucii wa Wamunyoro ihinda ria thiku 45 na kuria akoretwo agitabania micemanio na ikundi kuma kaunti itiganite. Ni ahotete gucemania na andorere ciothe, ni tuonete Humari na andu a North Eastern mamucereire kou na magacira, ni tuonete andu a kuria gwetagwo Rift Valley muno kuma kuria Kipsigis community ni mahotete kumucerera na magacira, ni tuonete andu kuma Ikamba-ini, ni tuonete andu kuma North Rift, ni tuonete andu a guku gwetagwo kwa Maathai. Kuringana na atongoria aria mamunyitaga mbaru, micemanio iria akoretwo agitabania ihinda ria thiku ici 45 imuhete hinya makiria metha-ini ya mung'ethaniro niguo gutigirira President Ruto ndanayukia itena riake ria keri. Ni turonire governor wa kuria Murang'a akiuma kiama kia UDA aroka kiama giake kia DCP. Ni turonire governor wa kuria Nyandarua gwitwo Badilisha ona akiagioka. Ni turonire Kagwa Redia, ni turonire andu mithemba miingi muno makiuma ciama iria marari magoka kiama-ini giki kia DCP. No njuge ni arahuthirire kahinda kau wega na arahe andu platform ya guka nigetha matuike a kujoin kiama giki kina ngumo giki kina kinene thiini wa bururi-ini. Uhotani wa giti kia ubunge kia Olkalao gikioneka kumuhe ngumo nene thutha wa kung'ethanira na thirikari iria yarutete icoka ciothe kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kiu na kiama kia UDA. Delivire Olkalao parliamentary seat kuri Sami Godho na congratulate once again na agitwirire tuguthie twike campaign ni iracoka ironania niwe kingpin wa murima, iracoka aronania ati favor yo yake ni uratwikire the most favorable kiama kiria kiri murima. Ihinda-ini riu Rigathi arahuthirire mweke ucio gukorwo akiamukira atongoria ngurani kiama-ini giake kia DCP ari hamwe na gavana Irungu Kang'ata wa Murang'a na gavana Kiarie Badilisha wa Nyandarua. Ungiona uria bururi unyitanite riu ti uria kwari thiku 45 hituku. Tene gutionekaga ta kwina mwerekera wa uria maundu magakorwo mahuanite 2027. No riu andu ni ungimoria ni magukwira atiriri mung'ethaniro ri wina mutongoria wao, mutongoria wa one term ri ti ungi ni His Excellency Rigathi wa Gachagua. Mundu ugitwo Rigathi wa Gachagua riu ni umirite ari front runner munene muno, mundu ura uramenyeka wega niwe wina solid vote area njega, niwe wina mayu na mahinya maria matari na andu aria angi, tondu andu angi no mecirie mena hinya no makorwo no mucene mena guo kana ni kiria kitagwo hot hair. No Rigathi wa Gachagua ni aroneka we hinya wake we thiini wa numbers na numbers ciake ni ahotete gukorwo agicokaniriria. Koguo tukiaria uhoro wa gite kia president mwaka wa 2027 ni ndungieheria Rigathi wa Gachagua kumanagia andu aria maroneka no makorwo mena hinya no ritu muingi muno thiini wa kurugama thiini wa gite kiu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Nyaguthie wa Wambugu.